Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie Inooro Thaa Ithatu. Maratathi ma mbere ma gĩthurano gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ, IEBC kĩranĩra gĩthurano kĩna waragania. President Uhuru gwĩkĩra kĩrore mawatho matandatũ marĩa merĩgĩte kũhĩtũkio nĩ mbunge. Azimio mekũmathaga kura Kirinyaga, Kenya Kwanza magĩtuĩkania kaunti ya Marsabit. Gatho cia mwanya muno makiria oro haria ungikorwo wiroreire ino ni ceceni ya Inooro TV mani mathama ukumenyithia maria tukuhaririirie. Twagucokeria ngatho ni undu wa gucagura ceceni ya Inooro TV mutaurito na njira ya ciĩko ni Wangare wa Macharia ningetwo Jambi wa Njau na niĩ ngetwo Ken wa Korana uturikikaga thini wa mutambuko witu wa muthi icunjĩ kia mbere kia maratathi ma kura maria makahuthika ithurano-inĩ kĩnene tarĩki 9 mweri wa kanana nĩkĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Komishoni ya ithurano IEBC itongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati nĩo mamũkĩrĩte maratathi maya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta akiuga maratathi ma mũthia magakinya gũkũ bũrũri-inĩ tarĩki 29 mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja. Rũcinĩ rwa muthenya wa kana kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, ũrũgamĩrĩri wa komishoni ya ithurano ũtongoretio nĩ chairman Wafula Chebukati na mũrũgamĩrĩri mũnene Maljan Hussein Maljan mekinyĩtie kwamũkĩra maratathi ma kura mĩhang'o ĩrĩa ĩkinyanĩirio rungu rwa ũgitĩri mũnene. Maratathi maya marĩa mohetwo kũringana na icigo cia ũmbunge no mamwe ma iturwa cia senator, governor na abunge atumia a county. We have received a total of 128 ballots today, of which for Senate is 111, for Governor 9, and for seats of women member National Assembly 8 ballots. Agĩteanĩria mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo nĩ ateti amwe, Chebukati augĩte maratathi maya marĩa maracabithirio bũrũri-inĩ wa Greece mothe mekũgererio kĩharo-inĩ gĩkĩ. We have arranged visitation of political leaders who may wish to travel, especially the presidential candidates. We have arranged visitation for them between the 15th and 20th of this month to go to Greece and witness the printing of the presidential ballot papers. Shiringi bilioni 3 na milioni 200 nĩcio ikuhũthĩka gũcabithia maratathi mothe ma kura marĩa mũigana wa mo ũringithanĩtio na aikia a kura arĩa mandĩkithĩtio. We are going to print exact number. That is, we are going to print for 22 million 458,458 voters. Kuma haha maratathi maya matwarĩtwo thitoo-inĩ nene cia IEBC kũrĩa makũigwo rungu rwa ũrangĩri mũnene. Maratathi maya ma gũikĩria kura makinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ thikũ 32 mbere ya gĩthurano, IEBC ikiuga magũthiĩ na mbere kwamũkĩra maratathi maya nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ rĩrĩa maratathi ma mũthia marĩa nĩ magĩturwo gĩa president magakinya gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa JKIA Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩnyitĩrĩire atĩ ĩkahũthĩra mĩtambo ya gũtambũra aikia a kura na kũmetĩkĩria macoke mĩtĩ yao angĩkorwo igoti rĩtikaregeria itua rĩa gwĩtĩkĩria ũhũthĩri wa register ya ibuku. Magĩtarĩria harĩa meharĩria ma gĩthurano kĩnene makinyĩte komishona IEBC meranĩire atĩ gũtirĩ mũndũ wandĩkithĩtie ta mũikia wa kura ũgakinya ceceni-inĩ ĩrĩa eyandĩkithĩtie na acokithio atacukĩte mũtĩ wake mũthenya wa gĩthurano. Waweru wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Mweri ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene, komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩnyitĩrĩire atĩ nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma bata ma gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano gĩatabanio na njĩra ĩna waragania. Let me cool down the pressures of the country that indeed we are going to have free, fair, credible elections come 9th of August, because there is nothing that we are going to put under the carpet. The Commission notes with concern that these critical processes could be hampered by unconcluded court cases and cases in which orders have been issued stopping printing of ballot papers, amongst others.
thutha wa kurikia mihango ya guthurima na kuhaririria register ya kahuthika githurano-ini iria ina aikia a kura makiria ma milioni 22 IEBC yugite ati nineanite maritwa ma maabitha ayo atano kuri ruhonge rwa uthuthuria na ofisi ya mutongoria wa thitango cia muingi niguo matacukirio makinya ma watho thutha wa kunyitikana na mahitia ma kugeria guthamia aikia a kura ceceni-ini ingi mugaru na wendi wao. The commission has since suspended the concerned officers who were involved in irregular transfer of voters in regions such as Wajir, Kiambu, Uasin Gishu, Nyeri, and Nairobi, amongst others, without following the laid down protocols. No kiuria kia uria a Kenya magatambũrwo na maheo rutha rwa gucuka mĩtĩ makinya ceceni-inĩ cia gũikiria kura nikio gĩtarĩ kĩrona macokio makindĩrĩku. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩnyitĩrĩire atĩ register ya mĩtambo na ya ibuku nĩcio ciagĩrĩire kũhũthĩrwo. Kenya Kwanza ĩkĩhanda atĩ register ya momo ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩ ya mĩtambo, no IEBC ĩroiga atĩ ĩgatongorio nĩ itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩa mwaka wa 2017 rĩtangĩrũgwo nĩ itua rĩngĩ rĩa igoti. The primary data of the register of voters is the biometric. So it is the primary register to be used. The same judgment says there will be a complementary system in the event that a voter will not be able to be identified. In other words, all processes and efforts that has been made for biometric identification fails. No ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nyitĩrĩire atĩ IEBC oneke hanyũkagia meharĩrĩria mayo yaya kũrikia bũrũri wa gagu-inĩ wa gatiba. Wakiri wa ngwatanĩro ĩno Vaũrũ Mwangi na ataramu angĩ a watho maroiga atĩ IEBC yagĩrĩire gũcabithia maratathi ma gĩthurano thutha wa gũcabithia marĩtwa ma ahũranĩri a iturwa itiganĩte ngathĩti-inĩ ya thirikari, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrakinyanĩra kahinda-inĩ gaka. So this morning the government printer indicated that it was almost done with the transposition of the photographs and that the notice would be out in good time. The notice is dated 30th of June. Watho ũkorwo ugĩte atĩ nĩ kĩmenyithia, koguo nginya rĩrĩa andũ makamenyithio ũhoro ũcio ũgakorwo ndũngĩambĩrĩria, koguo ti kumania na rĩrĩa wekĩrire kĩrore, nĩ kumania na mwena ũrĩa warutire ngathĩti ĩyo, mũthenya wa ngathĩti nĩguo ũroragwo. Rĩu IEBC ĩrenda ateti matige kũmĩagithĩria kĩene kĩng'ang'a-inĩ na nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ĩkĩnyitĩrĩra atĩ ũcio nĩ ũndũ ũratũma a Kenya mate mwĩhoko na kĩo kĩayo gĩa kũharĩrĩria gĩthurano, na igũrũ rĩa ũguo gũkuruhania maabitha ayo na njama cia gũthoga gĩthurano na njĩra ĩkũguna mĩahũ ĩmwe ya ũteti kũraiga mĩoyo ya maabitha ayo ũgwati-inĩ. About profiling members of the commission, profiling staff. And I also see an attempt by some newspapers to profile me to Moses Wetangula. Now, that is very, very unfortunate, and also those who are making those remarks. He is a Bukusu like me. We were born in Bungoma, and I think that is perhaps the reason for profiling. But as a commission, as the chair of the commission, I've never sat with an individual to discuss procurement. Thengi ya ũtiganu wa meciria gatagatĩ ka anyiti itemi matiganĩte gĩthurano-inĩ twerekeire, IEBC ĩnyitĩrĩire atĩ na mweri ũmwe ĩna ihinda rĩiganu rĩa gũtabania gĩthurano kĩna ũma na waragania. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ nene ya gũtarĩra kura cia gĩthurano kĩa mweri twerekeire. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Komishoni ya ithurano na mĩhaka yugĩte nĩ harĩirie kũigana gũtigĩrĩra mĩhang'o ya gĩthurano nĩ ĩgatabanio gũtarĩ na wagagu. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Wafula Chebukati nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya gĩikaro na ngwatanĩro ya onjoria kĩũmbe arĩa maugĩte wagagu hĩndĩ ya gĩthurano nĩ ũcũngagĩrĩria gũthũkangio kwa ũtonga wa bũrũri. Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa maabitha komishoni ya ithurano na mĩhaka magĩte nakĩo na ngwatanĩro ya onjoria kĩũmbe
nĩ gatagatĩ ka nyingĩ iria komishoni ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabania na ikundi itiganĩte nĩguo kũheana kĩĩranĩro kĩa wĩharĩrĩria wayo harĩ gũtigĩrĩra gũtigakorwo na gatithio ka mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ũndũ wa gĩthurano. Onjoria aya maugĩte kumana na ngahĩha iria cianeyumĩria hĩndĩ ya ithurano na hathara ĩrĩa ĩtũngagio onjoria nĩcio ciatwarĩrĩire kũmbwo kwa gĩkundi kĩa Mkenya Daima kĩrĩa kĩhunjagia thayũ makĩria hĩndĩ ya gĩthurano. We acknowledge that it is imperative for us all to work together to ensure a peaceful, free, fair and credible election that will not only protect the gains we have made as a country, but also ensure that there is continued development and business continuity, life continuity, geared towards a prosperous Kenya. The Commission has prepared for this election more than ever before, and we are committed to ensuring that we have a transparent process. We are going to give Kenyans a free, fair and credible election. Ngwatanĩro ya KEPSA yugĩte kumana na mĩhĩnga ĩrĩa onjoria macemanĩtie nayo ica ikuhĩ hamwe nayo kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kũngĩgakorwo na ngahĩha cia thutha wa gĩthurano kũrĩ na onjoria matakahota kwĩyũkĩrĩria thutha ũcio. So it makes it very crucial for all of us of this beautiful country to sort of make sure it is peaceful and transparent. We have to approach it wisely to ensure business continuity and good quality livelihoods of our people. We shall have officers manning tallying centers. That then is both at the constituency, county, and the national tallying center. And we have been informed that the country will be secure during this period. KEPSA yugĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wayo gũcangĩra harĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩwagĩa na atongoria akinyanĩru tondũ aya nĩo mathondekaga kana gũthũkia kĩharo kĩa wonjoria rĩrĩa marathondeka mawatho megiĩ rũhonge rũrũ. Which means let's check out who are we looking for, and we're looking for good, transparent leadership in our country. And also looking at every level, whether it's MCA level, whether it's at MP level. This is desirable, of course, because business and economy in general need to be stable and encouraging political and macroeconomic environments to thrive. Kugerera gĩkundi kĩa Mkenya Daima, ngwatanĩro ĩno ya KEPSA yugĩte ĩrenda bũrũri wa Kenya ũtuĩke kĩonereria kĩa bũrũri wĩna mĩthingi mĩrũmu ya wathani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. President Uhuru Kenyatta nĩ ekĩrĩte kĩrore mendekithia matandatũ marĩa merĩgĩte kũhetũkio nĩ mbunge rĩu magĩtuĩka watho wa gũtuithania macira ma ciana gatagatĩ ka aciari wa kũrũgamĩrĩra marĩa maturigicĩirie na watho wa gũthingatwo arĩrĩa andũ marahingũra ikundi cia kũigithia na mamwe ma mawatho marĩa president ahetũkĩtie. Njega wa Wabũi wĩna riboti ĩno. Atigarĩtie thikũ 32 aume wabici ĩrĩa ĩ hinya mũingĩ bũrũri-inĩ, President Uhuru Kenyatta nĩ ekĩrĩte kĩrore mendekithia matandatũ ma watho kuma mbunge ya bũrũri na kũmatua watho. Wa mbere nĩ watho ũrĩa ũrĩhũthagĩrwo magoti-inĩ gũtuithania macira ma ciana gatagatĩ ka aciari, ũgĩtarĩria maũndũ marĩa tuithania macira marĩroraga hoka nĩ kuga no wagĩrĩirwo kuoya mwana, o itemi rĩrĩa mũciari arĩtemaga harĩ ũreri-inĩ wa mwana, kana kuoya mwana ũtarĩ wake gwĩciarĩra na kũmũtua wake akĩrũmĩrĩra mĩtaratara ya watho, na kana ũreri-inĩ wa mwana wa mũndũ wa bamĩrĩ. Mendekithia rĩa watho ũngĩ president ekĩrĩte kĩrore ũrongoreirie kũgitĩra marĩa maturigicĩirie ta njũĩ, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa andũ magĩrĩirwo gũte gĩko. Oho kũhetũkĩra watho ũyũ nĩguo gũthondekwo kanjũ ya mwanya ya kũrũmbũiya na gũtigĩrĩra andũ nĩ marate gĩko kũrĩa kwagĩrĩire, na kũrĩa gĩateo nĩ kĩrarogotwo kana gũcinwo hatarĩ gũcererwo. Oho rĩu kwĩna watho wa gũtongoria mũingĩ rĩrĩa marathondeka kana kũnina ikundi cia kũigithia mbeca ta sacco, ũkĩmũrĩka ikinya gwa ikinya mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo mũno rĩrĩa ngurubu cianyitana na gũthondeka gĩkundi kĩnene. Mawatho mangĩ nĩ watho ũrĩa ũrĩrũmagĩrĩrwo heani-inĩ wa kandarathi cia thirikari na mawatho ma kũrũgamĩrĩra na kũramata thothaitĩ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabũi.
Ngwatanĩro ya Azimio yugĩte na ũma nĩ kahotana gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri ũkĩte na gĩcunjĩ kĩa 70% ikĩũria aikia a kura a gĩtarũ kĩa Mount Kenya matikanatigwo na thutha thirikari ya Raila Odinga na Martha Karua ĩkĩũmbwo. Makiuga mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga atongoria acio maugĩte matikareka kũnyita itemi gĩthurano kĩnene ĩndĩ kĩrĩa marenda nĩ commission ya IEBC ĩtigĩrĩre gĩthurano gĩtinathogwo. Haron Njoroge wa Maina nĩ ũratarĩria. Thikũ ya gatatũ kĩrũmanĩrĩrio mbũtũ ya Azimio ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua ĩhũrĩte kambĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Aramithi ĩno ĩkiuga aikia a kura makĩria 380 a kaunti ya Kirinyaga. Nĩ icera rĩrĩa maugĩte nĩ rĩa gũcokeria aikari a kaunti ya Kirinyaga ngatho nĩ kũmahe Martha Karua atuĩke mũtirithia wa Odinga, makĩhungura matũra ma Kagio, Kĩrũgũya, Kĩmunye mũciĩ gwa Karua, Kĩanyaga, Kutus na gũtirihĩra kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru Mwea. Hiyo nĩ bimbo yako. Kũrĩa Odinga na Karua mahumbĩtwo matonyo ma ũtongoria wa Mũgĩkũyũ nĩ athuri a Gĩkũyũ na kũnengerwo mũthĩgi wa ũtongoria wa bũrũri na wa rũrĩrĩ. Ile baraka tunatoka naye hapa Kirinyaga, tutatembea naye Kenya yote mzima na hakika tutapata ushindi mkubwa. Odinga na Karua magĩkinyia Kirinyaga na ndũmĩrĩri ya ũcamba makĩũria aikia a kura makamathura nĩguo mahotane na ũhotani ũtarĩ nganja. Mimi na Martha tuko tayari kufanyia Wakenya kazi na tunajua kwamba hiyo uchaguzi tunakwenda kushinda. Tunashinda tayari, tuko 65%. Lakini tunataka ifike 70%. Ndio vizuri. Leo ni leo, msemayo kesho. Baba amekuja. Amepanda mlima au hajapanda? Amepanda mlima au hajapanda? Ruto alikuwa peke yake kwa uwanja. Sasa uwanja iko na baba na mama. Yeye anaenda nyumbani. Alikuwa anaona kama amechukua mlima na akaweka kwa mfuko yake. Watu wa mlima mmekubali baba. Marauga rĩu bũrũri wothe nĩ ũgomanĩte ndũmĩrĩri ya Azimio, makiuga aikia a kura milioni 22 a bũrũri nĩ matuĩte itua atĩ magaikĩria Raila Odinga atuĩke president wa gatano wa bũrũri. Ukienda huko bonde la Ufa, ukija hapa Eastern, ukija Central, na mlima je? Mlima je? Mlima je? Sasa ile Kenya kwisha, watapata kura wapi ya kushinda sisi? Hawezi kushinda sisi. Watu ya Kirinyaga wamesema pia wanaongezea ndio iwe 70%. Watu ya mlima wamesema wanaongezea ndio ifike 75%. Tumeenda na baba na mama Murang'a. Tumeenda Nyeri, tulikuwa Nyandarua, jana tulikuwa Kiambu. Hawa watu wote wamebadilika na wako nyuma ya baba na mama. Kiretenyuwe monderete. Mogo kĩndera mũcoke mũndiganĩrio rĩrĩa twathi kũbutia karũrigi. Nĩ mũkũndekia andũ aitũ. Nĩ tũkũruta wĩra nĩ inyuĩ. Twĩna mũthuri ũyũ. Nĩ mwera baba, thank you. Nĩ gũtũva my sister, neighbor wakwa, nĩ mũkũmũnyitĩrĩra. Odinga augĩte matiretigĩra gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 9 mweri ũkĩte, no kĩrĩa marenda nĩ gũtikanakorwo na ũici kana nganja gĩthurano-inĩ. Tunaweza kuboycott elections. Na boycott namna gani tunashinda bwana? Mimi nilikuwa nawaonya hao tu wasithubutu. Nilikuwa nawaambia usithubutu bwana kujaribu kuiba. Hatutakubali. We also want to tell you, the Deputy President, that we are ready for you on the 9th because we know that we have our votes. And tunajua kwamba ninyi ndio mnaogopa uchaguzi, sisi hatuna uoga hata kidogo kwa sababu tunajua Wakenya wako pande yetu. Mutashika baba na mama. Tarehe 9 mtapigia kura. Waingie Ikuru. Alafu tufanya ile kitu tumekubaliana. One man, one vote,
one sharing. Atongoria a Azimio maugite barabara urimi uria niguo munyiginyigi wa gitaro kia Mount Kenya mai na kuongerera kigina gia thirikari cia county ni mamwe ma maria magekirira. Ngwataniro ya Azimio igitiriha mururumo uyu wa thiko ithatu wa kuha aikia akura gitaro kia Mount Kenya kuhetukira county cia Nyeri, Kiambu na gutirihira Kirinyaga. Riu ndurumeni yayo yerekeirio county-ini ya Kakamega Jumaa ino handu-ini ha Inooro TV kuma guku kiharo-ini kia Wang'uru county-ini ya Kirinyaga. Njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa President William Ruto ni oritie commission ya ithurano na mihaka ndigetikire kwenderio guoya murugamo-ini wayo wa itua ria kuhuthira register ya mitambo handu haya mafuku. Icera-ini riake ria thiko ya keri kaunti-ini ya Marsabit, Ruto ugite matanya ma Akenya magwacuka miti tariki 9 mweri wa 8 no mathate ang'ethaniri ake magitikirio kuhumbira IEBC maitho na njira ya gwitia mogaruruku riria gutukire. Kuma Laisamis, Julius Kareithi wa Munene ni aratariria. Ileret gicigo-ini kia ubunge kia North Hor, tauni-ini ya North Hor, Loyangalani na Kor mwena wa Laisamis ni kuishiria thiko igiri ria ngwataniro ya Kenya Kwanza rinekireire thutha wa gutiga aikari a Marsabit na ciarano mama. Leather industry, textile industry, agro-processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing, tunaweka bilioni 200 ili tupange ajira ya hawa vijana wetu hawa. Tangu independence, hii community ambaye registered voters ni 40,000 registered voters. Hakuna siku hata moja wamepata cabinet secretary. In the national government, the highest person that we have is Lawrence Lenayaba. Thiko 32 iria itigarite bururi urike githurano-ini kinene ironeka kuumirwo ni thigithigiri thirurukire wiharire wa githurano ndereti igi uhuthiri wa register ya mitambo kana ya mafuku igiki gacumbiri-ini ka uteti wa kiumia giki. IEBC is an independent outfit. You cannot blackmail, you cannot continue to threaten, you cannot force IEBC to do whatever it is that you want. You wanted a digital register. IEBC have prepared a digital register. You cannot continue to shift goalposts. Don't deal with the referee. Bring your players as the captain to the field. William Ruto is ready with his players. Tukutane uwanjani tarehe 9 mwezi wa 8. Tuonane ana kwa ana. Wakenya waamue. Watu wa Koro waamue. Mko tayari kuamua? Ruto arauga no ukorwo uri mutino munene angikorwo no kureho mendekithia mangi ma gwika mogaruruku makiria ma mutaratara wa gucuka miti kuona mahinda ni marikitie guthira na uguo kurehe ihingica ingi ni guthika matanya ma Akenya mwihoko-ini wa ukana cuka miti. Kwa sababu sasa ameona hiyo Uhuru hajasaidia yeye, deep state imeshindikana, system imeshindikana, sasa analete matisho ingine ati kama hakuna manual register ati hata participate na election. Kwani nani amemlazimisha participate kwa election? We know they only have 2 things remaining. Ya kwanza ni hii wameanza kufuruga IEBC. Na ya pili ni kutoa fake opinion polls. Kwa sababu wanataka tukiwashida waanze kukoroga na wawache maneno ya kuaccept results ya 9th of August. Kama hauko tayari kukubali mwelekezo wa IEBC, utoke mapema, ujiondoe, Azimio itafute kandidati mwingine wapambane na William Ruto. Muthiururuko-ini wa matura maya mari ihinda riri magomirwo ni uhaguku wa ugitiri. Kenya Kwanza irauga ni kanina mukana wa kuma nja na kumahe ugitiri makiria niguo kumahe wiathi uria magiriire. Mimi nataka niwahakikishie tukienda mbele ya kwamba tutaweka usalama wa kutosha. Ni aibu miaka 55 baada ya uhuru kwamba wananchi bado wanapoteza maisha yao. Gukirira ici ciukite riri itigarite o thikũ 32 githurano kinene gitafanio. Aikari a guku magitigwo na mwihoko wa ukana hingirio maundu maria mothe merirwo na muthenya wa rucio. Kenya Kwanza irigirwo gutwara kambeni ciayo kaunti-ini ya Naikuru. Giribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ ria Kor, Laisamis, kaunti-ini ya Marsabit. Gitagwo Julius Kareithi wa Munene.
Shani Julius Karithi wa munene na riboti njega na gukirora uria hihi andu mehariirie horo wigie ithurano. Wenire wa Kenya Marsabit. Marsabit ne ginyete handu hetagwo Isiolo. Gushedi ginyete Marsabit. Ona kana ramenya bururi waku. Tikire ndongere u tope tuhumuke oro hanini. No murori ndakahutie mitambo tondu nitugucokerera na mangĩ maingĩ.